Rĩrĩ teknolojĩ thiĩte na mbere na gũkũra na gũcongereria ũthundũri sekta-inĩ itiganĩte. Na ũguo waganu na ũici wa mbeca na ndũmĩrĩri cia bata ũthiĩte na mbere na kuongerereka. Makĩria nenda-ini cia kĩrĩu iria ikoretwo igĩtharĩkĩrwo nĩ tũrĩa nĩme. Nĩ kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa tharĩkĩra cia cyber kambuni na biacara nini ciũrĩtio gwĩthaya wega na njĩra ya kũgitĩra mĩtambo yao kumana na tharĩkĩra cia cyber iria itigĩte kambuni nyingĩ na maithori kumana na kuongerereka kwa ũici. The economic impact of cybercrime in Africa is estimated to be $10 billion in 2023, with Kenya alone potentially losing around $383 million. It therefore underscores the urgent need for substantial investments and partnerships in cybersecurity infrastructure and training. Kũringana na Catherine MURAGA ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Microsoft gũkũ bũrũri-inĩ, tharĩkĩra cia cyber ithiĩte na mbere na gũtuĩka ũgwati mũnene nĩ ũrĩa irakũra na ihenya na kũgĩa na ũthiũ mwerũ hĩndĩ na gũtabanio na gĩkĩro kĩnene. Kambuni rĩu ikĩũrio kwĩhĩrĩria mĩbango ya gwĩthaya nĩguo kũhitha handũ tũrĩa nĩme tũtangĩkinya. Arũgamĩrĩri a kambuni na biacara nini nĩ morĩtio kũhĩmbĩria na gũthoma makĩria ciĩgiĩ teknolojĩ ya AI nĩguo gũthatia ngero iria makoretwo magĩtũngio na iria matunyũkithĩtie mamirioni ma mbeca. As we look towards the future, we must also consider the role of AI in cybersecurity. It presents both opportunities and challenges. On one hand, AI can enhance our ability to detect and respond to threats swiftly and accurately. We would want to ask that we will continue to broaden this conversation and see how we can deepen the engagement and see other possible areas of conversation. MURAGA arĩtio hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra ngirimiti na kambuni ya Cyber Shujaa ĩrĩa ũnyitanĩri na Microsoft gũthomithia arutwo 100 guothe bũrũri-inĩ igũrũ rĩgiĩ ũgitĩri nenda-inĩ arĩ njĩra ĩmwe ya kambuni ĩno kũgacĩrithia ũgitĩri wa nenda-inĩ. You know, when I talk to students, I always challenge them. You could be in an university in Kenya and you're a Kenyan. But the world is our oyster. Things have changed. So you could be here, but who knows where your job is. And I love that example he talked about people who met at which embassy? Check. Yes, that could also be you. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathio Ndung'u. Kidogo bwaja kuingia.